Ambali tone Gilbert Murimi wa Bogo. Na jikala huko mwana wa Sibukia. Itura rewe to munada. Na nyabe jokie gado makiria. Niyodo wa inyua doa inoro kujerera. Nimuka na mwako rera musha godre kiroha. Na musha goyo unu wakuda idhiriria. Nigoro tokikerera dhina wa goro. Gudi kahora ikarema kuhura wega umushago ni gudire kiru ni getha nyone besi cia gwikira peacemaker ya guteithiriria ngoro kuhura na riu kuringana na mushago ria twina guha ni juge ti mushago ina kuri uri tondu andu matiri na besa ihinda-ini riri kwoguo ni besa ona ndiũĩ kana igũkinya nuthu ya ũrĩa irendekana tondũ nĩcio tũretherera oro ũguo na rĩu harĩa tũkinyĩte nyambe njokerie arĩa othe mandutĩire mũcango ũyũ ngatho nĩ harĩa manginyithĩtie tondũ nĩ mandeithĩrĩirio harĩa hakũigana ona akorwo no tũgũthiĩ na mbere gwetherera mbeca nĩ getha ciganĩre na njokerie mũheshimiwa witũ ũgwĩtwo Samuel Gachobe ngatho makĩria nĩ anyitĩrĩire kwa ihinda iraihu kuma rĩrĩa ndarwarire nĩ akoretwo hamwe nani na nĩ andwarithĩtie kũigana ona MCA witũ nĩ agũkĩte na nĩ akĩrehire kĩrĩa arehire nake njuge nĩ wega Ngai amarathime othe na rĩu harĩa niĩ nginyĩte kũringana na mũbango ũyũ wa SHA niĩ ndirona ũgĩtũteithia tondũ kinya rĩu no tũrathĩnĩka akorwo nĩ thibitarĩ icio wathiĩ wakora matirahingia ũrĩa mũrauga tondũ na gũkũ nja nĩ marauga nĩ mararũgamĩrĩra andũ no warĩkia gũthiĩ thibitarĩ ĩyo gũtirĩ ũteithio ũrona ũratũmwo na gũkũ ũkerwo ũũ akorwo nĩ thibitarĩ cia gũkũ gwitũ ona wathiĩ ĩno nini ũkwĩrwo ũthiĩ taũni na wathiĩ taũni ningĩ ũkerwo kinya ũcoke wabici gwa SHA na wacoka gwa SHA ningĩ gũtirĩ kĩndũ ũrona rĩu wahota gũtũra ũthiũrũrũkagio barabara ona ũkahoterwo ũrĩ o bara ũterwo ũrarikia rũgendo rwaku kwoguo no njũrie thirikari korwo ũndũ ũyũ no ũkinyanĩre na maũkinyanĩrie na njĩra njega gũtige kwĩrwo ũndũ ũrĩa ũtarĩ ho yaani ũndũ ũraugwo na tiguo ũrekwo hau nĩho tũrahatĩrĩrĩka makĩria ta rĩu mahinda-inĩ maya nĩ tũrahĩtũkĩra thĩna-inĩ mũno tondũ akorwo nĩ ndawa ici tugaga cia tũtũmagĩra ithuĩ andũ a higo he ndawa twĩtaga Lycomon kinya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twamĩona makĩria ma mĩeri ĩtandatũ rĩu tũtiheagwo ndawa ĩyo na nĩyo ĩrũgamagĩrĩra thakame kũringana na ũrĩa tũrathondekwo thakame itũ ĩragera mĩbira-inĩ ĩthiaga thakame ĩyo ĩgĩtigagwo mĩbira-inĩ nini nini mahinda-inĩ mangĩ ũgakora thakame yaku nĩ ĩthirire na ndawa ĩyo ya Lycomon nĩyo tuongagĩrĩra hinya mũndũ akahota gũsurvive na ndawa ĩngĩ twĩkagĩrwo ĩtagwo Iron ona ĩyo tũtionaga rĩu nĩ tũragĩthĩnĩka mũno tũgakĩũria na arĩ thirikari korwo no ĩtĩkĩre ĩrũgamĩrĩre indo icio tũtige kũhereka tondũ ti mahe nĩ tũrahereka makĩria ona wathikĩrĩria andũ guothe ũrĩa mararia mararia ũhoro ũyũ wa SHA nĩ okire kũmahĩngĩca na tigarĩ ona kinya rĩu no ĩmahĩngĩcĩte na thirikari korwo no ĩigue raiya ũrĩa marauga na nĩgetha metĩkĩre kũrũmĩrĩra raiya ũrĩa ĩraria nĩgetha tũhote gũteithĩka no meke wega no matige kũhiana tarĩ macindano menamo na matirenda kũigua andũ ũrĩa marauga na matirenda kũigua ũrĩa tũraria tondũ nĩ tũrathĩnĩka mũno ta rĩu nĩ kandi ĩyo ya NHIF ndũrĩte ndũgamĩrĩirwo nĩ mũheshimiwa witũ ũgwĩtwo Samuel Gachobe nĩ mateithagia andũ arĩa matehotaga na ĩrarĩhagwo kũrĩa kwa NHIF o mwaka o mwaka no rĩu kuma SHA yoka nĩ maremirwo kũrĩa mangĩrĩha matirĩ marĩha tondũ mathiaga makarigwo nĩ atĩa mekũrĩha tondũ ona wathiĩ kũrĩha na thimũ itiraingĩra rĩu ona ndamũria nĩguo aranjĩra rĩu nĩ marigĩtwo nĩ kũrĩa mekũndĩhĩra tondũ nĩ irarega na nĩ matiramenya nĩ atĩa megwĩka tondũ nĩ arũgamagĩrĩra andũ aingĩ arĩa akũrũ na othe gũtirĩ andũ marĩhĩirwo tondũ nĩ irarema ũrĩa ikũrĩhĩka rĩu kwoguo hena mũbango mwega mbeca icio ciatua kũrĩhwo ikarĩhĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no tũteithĩke nĩgetha ikahota kũrĩhĩka na ũrĩa andũ marabatara mabata macio mũndũ akahota kũhingĩrio rĩu nĩ njuga nĩ tũrathĩnĩka na nĩ tũthĩnĩkĩte makĩria na tarĩu ithuĩ nĩ twendetie indo citũ cigathira mĩciĩ tũtirĩ kĩndũ
atiru modu agicoka nyite nigetha thie die nigetha thie thondeku utire kitu tutigitie tondu be murimo uyu wa higo na dialysis ilega besha kinya modu agathira ukabiria kwa diedo ciaku cianega uteithia nacio mukahu bwana ta mungimenana tondu okiria gioka gutire kindu kingirugama muci riu kuoguo nituratiririka na nituratiririkite muno na kwa gukorwo no tuteithika no tukene Elizabeth Wairimu wa Gilbert Murimi na ningenaga ni ngai tondu ngai bitu no tumite tukinye ihinda riri na niwe tuhete hinya ni tondu tiga niwe ni tungiri turathira ni tondu kuma riria kadi ino yokire muthuri wakwa ni ahinyiririkite pio ni tondu kinya dawa cia kuboost thakame darona tondu bia kadi ndingigura riu ni mundu aracoka muhuko uthiu mugurire dawa icio no wiki mathia dialysis thabari igiri leo kadi eno totiro no ndwira twikira ona munini ni tondu besa ira irahuthika thini wa wiki ni irahuthika besa nyingi tondu dawa yo emwe ga ku boost da kamekeda girigire na magana matano na turahuthira besa nyingi gukira icio tondu ni arenda dawa ingi toka wa ku boost da kame na ni ciaruga magana kya dia ni HIF no leo itirarugamirirwo ona ndiru ndwira tuteithio ona munini tondu mahinda mothe ni gutuhinyiriria ratuhinyiriria tondu ri ona turarigwo toko abiria nako ni jikita kiria harambe igiri na tondu jikita harambe igiri ni wa gatatu riu ona no kuhinyirika ndi ona riu ni arahinyirika tondu thakame yake yagwa ndiracoka gukira o thakame yagwa ndiracoka gukira na riu ni kiarendwe kiro kanyamuga guteithia ngoro nigetha thakame yake yagwa kanyamukaraga gahurithia gatuma ngoro ihure nigetha ateithio tondu aratwikire wonaga gwikirwo ka dialysis de gwiko ringi no aikarire leo ndo twakirigwa atiriri leo ri tutiro ndungi turaguete twaguete tugweterera ngai ngai yake kwenda gwake tondu riu tutiro na hinya na tutiro na uhoti na nikio tureka harambe turareka no ateithike hanini turareka na kanyamu kau nige ukigurika na riu ona turana atiriri ona ndio kambia ni ikuigana ona ni gukinya ha ire ira irendeka leo turagwa atiriri mundu ri ratuigwa ri aringwo ni tha atu ahutio ni ngai nigetha tuteithiririe nigetha muthuri ucio na ri ateithike ona kana ndi gutura ri ihinda riake aditida tide ku hanini nigetha muthuri ucio athiathie atida tideke tumatuko tondu no na ithu no tukenaga ri aturamuona ikarite hau ndi ona kana ndari wira araruta no ri guru kadi ino ri kadi ndi ngituteithia ri ona turuga guti undu iratwikira ona kafege ikarite tondu ri urarugamirira o muthenya tu umwe tu wa guthambia uhigo ciringi ngiri kenda na magana matano o muthenya tu o ucio tu no hatie kindu kingigiteithia andu nakio riu nikio turakiuga atiriri ni ratuhinyiriria tu na ni kaba mangihutio ni ngai matuthondekere maundu nigetha namo maundu magire nigetha na ithu tucoke gukena ta riu ira muiretu wakwa arari thibitari na redwo ndangithondekwo atari na ngiri 40 tondu kadi iyo ndiraruta wira riu kadi menayo na ndingimateithia na ni arendwo nake mbeca nie ndahuragirwo riboti ira ndero nake ni arenda mbia ngiri 40 nigetha atwarwo thiota ndakirigwo atiriri nie ndi muciari ni niguwa maundu marito tondu ngwita ma muthuri ngakua ma ciana na riu mbaka nginya muico no ni ndirakira ngai atuike wa uteithia ngoro yakwa na mikire hinya na ndiri no ndu ngiguga na riu aria othe megutuigwa maringwo ni tha mahutio ni ngai na meka wega ngai witu no ekumarathima kuma riria atuirwo gwikwo dialysis ena miaka inana kuma riria atuire kuma riria twambitwo ndo twambiririe 2016 ena miaka inana riu ni athiku ni athiku ambiria miaka kenda no riu ri mahinda macio mothe tuthiite tuthiite mahinda moritu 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 tondu ona riria ona thaici anyitukagio ni nda angikira tondu ni agithiaga gakira ni kurio ni nda mukarigwo mugwika atia ni tondu ndateithikaga na riu no ndimwire ndimutware medical na atwarwo medical ndari undu ekagwo athiaga agakoma kuu agakoma ta wiki imwe tugacoka tukairwo ni ainuke riu tutiri undu ngituteithikaga niwe na gutiri undu nyamu ituteithagia riu ni ndirakira atiriri ngai tu aringwo ni tha niwe wina kiugo kia muico oke atuteithie ngai wa mwanda kimurathime ha marito makwa njitagwo mutungatiri Reverend Joseph Ndungu wa Gacheru Mohujia wafu Gospel Churches of Kenya, Munada, na Gilbert ni mushiriki wakwa na nitukoretwo nake kwa ihinda iraya kanithaini akigerera horoini ucio wa dialysis na matuko maingi maria tukoretwo nake nituronaga NHIF niramuteithagia muno
ni tondu gutirai na mathina maingi muno tondu ni kurahotekekaga no ri kuma hindire ya mufango wa sha wanjireirie niguo tuonete mathina maingi nginya kiwango gia atiriri ni tukinyete refo ya atiriu ni gwetherera mbeca na ni mbeca iria citaronekana ni tondu andu matura-ini ni mahinyirikite muno tondu muture ni uhaicite muno andu matigetwo othe ni marathinika na ni tondu wa gukorwo andu othe ni marathinika ona hindi iria gwatuika ni gugucokanirio kindu gugakorwo gutiri kindu kiega kironeka na tugakorwo twina guoya muno ni tondu andu aria marateithikaga hindi ya NHIF leu ni turona gutari na hope tondu wa mufango wa sha kuma hindi iria wanjiriirie na NHIF igituika ni yarugama andu othe matura-ini no gucomplain ithui ta atungatiri o muthenya mutungatiri ni urakora mundu agakuria gwika atia tondu ni athire thibitari tondu ni arwarire na athi thibitari tondu auma na mbeca agathii akerwo ona arihite ona aingirite sha ndari undu angihota guteithika na mundu ucio agacoka na guku matura-ini ni murwaru ndari na uteithio na ndari na kirigiro ukona andu aingi ni mararuci hope muno koguo ihoya riakwa kwi thirikari ni korwo ngai ateithia thirikari igie na mubango mwega tondu ona ni hari na kiuria tungiuria ni kii kiagiririe NHIF ithie na mbere nginya mubango wa sha ugacire makihingire NHIF ni kii sha itakamirikite andu meguthii na mbere magikuaga nginya meterere mubango ukarikirira famili ciguthii na mbere guthina cietereire sha ikagacira tuguthinika nginya ihinda riigana atia ihoya riakwa ni hari thirikari na rikorwo thirikari itu mwaigua na mumenye ati mwathurirwo ni andu nigetha murugame na nigetha mumateithie riu andu ni gucomplain mara complain handu ha kuona thirikari iramateithia ngai aromuteithia na mwitikire tu kurugama haria hagiriire tondu mwathurirwo na ni inyuĩ andu atongoria aitu ni inyuĩ twirigiriire nigetha muteithie raia ino iguku na kiria kingiteithia no gwika raia uria yagiriirwo hasa mundu murwaru ndetagirira twega guthinia mundu wina thina na ni ui na ma bururi ungikorwo andu akuo ni arwaru bururi ucio no guthina uthinaga tondu andu acio matingihota kuruta wira bururi andu ao andu mangikorwo ni athini mena thina na ni mari na mirimu riu kiria kierekeire na kiria kirathii na mbere ni andu mundu akendia indo iria enacio ciothe akendia mugunda wake nigetha arihire thibitari no ndu ucio ni umuritu muno tondu mundu ucio arari na mucii wake riu ni atuika mundu utari na mucii ni atuika famili yake ni umira bara-ini na ndiri na kirigiro kingi koguo no tuhoe thirikari tigai kureka andu a bururi uyu mathine tigai kureka andu a bururi uyu maingire ugwati-ini tigai kureka andu a bururi uyu mathii makiriraga na ni mamuthurire mwathurirwo nigetha murute wira rutai wira uria umukonie njitagwo Margaret Waithira ndi mwana wa Gilbert Murimi na niĩ hakwa nĩ nguga atĩ mahinda marĩa sha ĩrokire nĩ tũgereire ihinda iritũ mũno tũkarigwo harĩa tũkwambia na baba witũ na harĩa tũkũrĩkĩrĩria nĩ tondũ mahinda marĩa arekaga arathiaga na NHIF mahinda macio ndarathĩnĩkaga ta ihinda rĩrĩ no rĩu hena ihinda rĩkinyĩte ihinda iritũ mũno nĩ tondũ tũrarigwo atĩrĩrĩ nĩ mburoti tũkwendia ĩ tondũ rĩu indo citũ ciothe nĩ twendetie rĩu tũkarigwo nĩ ha tũkwambia wathiĩ kũrĩ andũ a itũũra nao nĩguo tuonire nĩ tũmanogirie rĩu tũkarigwo nĩ ha tũngĩambia no ndũngĩ ingĩcokia ngatho nĩ gũcokeria andũ a Inooro
gatho ta Simon Ngure ni tondu mahinda mari araigua bu ni arageria gutengera muno tukauga ni wega kuri inywe ni tondu ni ma ni mura koro muyu teithio munene ona mukagia na gukinyeria thirikari ni tondu ni ma andu ari arwaru mena ihinda iritu muno maragerera ona ithu tutari arwaru ri tukarwara makiria mahinda mari atuona andu acio arwaru magithindika ugwo twahoya ona president witu ni igwe makaya maya ma andu ari arwaru nigetha nake agia na mituki ya kumathinikira na kumatangikira neko ugwo ni tukuga ni thengio ugwo ithu twina ihinda iritu ni tondu mahinda na mari atweka harambe tutirona harambe yoteguteithiriria baba itu kugia na machini ni tondu ni ma mihuko ya andu ona besha matire ni tondu andu no gukaya marakaya ni bia ugwo tungihoya tu muigwe ringwo ni tha mundu awendi mwega aigwe thatu atuike wa gutunyitirira na mweko ngai witu ni ekumurathima tago James Maina Kinuthia na ndewa itura riri athukia riu murwaru wakwa ni arwarire na murwaru wakwa hindi arwarire ni ndamuoire na ngimutwara thini wa thibitari ya Naikuru ndamutwara thini wa thibitari ya Naikuru niguo athire na agitwara rabu agicoka akihurwo mbica ngirwo murwaru wakwa ni arenda gwikwo kindu gitagwo dialysis tondu ena murimu wa higo na hindi iria ndagiikaga thini wa Naikuru ni ndathire na ngikora muthuri uyu urekirwo harambe muthenya wa umuthi ugwitwo Gilbert Gilbert hindi iria ndamuririe ciuria uria na uria ibatiire gukorwo ngika ni anyonirie njira na akinyonia njira ya kundwara nginya kuri wabici ya dialysis na tugithii nginya kuo na twathii nginya kuo twambiriirie hindi iria mubango uyu waca urokire na twakinya kuu twerirwo no nginya twambe turihe 44 na tukiriha na wona twariha murwaru wakwa kiambiriria gwikwo dialysis ambiriria gwikwo dialysis ni twatoranire na nyamu uyu uretwo sha tukirwo tuthii twandikithie na tugithii tukiandikithia tugicoka tukirwo hena maundu mangi tutanandikithia hindi iyo twa murwaru wakwa arathondekwo na ngairuka nake o muthenya na hindi iria twatoranire na nyamu iyo ni tuonire nyamu ino no gutugira tugia tuhu ni tondu mbere iyo murwaru arathondekagwo na kadi ya NHIF na hindi iria mubango ucio wa kadi iyo ya NHIF wahingirwo niguo maingirie mubango uyu wa SHA uguo ndirenda kuga SHA kiria ikite ni gutuhinyiriria iratuhinyiriria ndiri kindu iratigia riu murwaru wakwa twahuthiririe mbia ciothe igithira akiuga atwarwo muci na ndakarutwo muci rigi riu twetereire muthee wakwa akue hatirĩ kĩndũ kĩngĩ twetereire tondũ SHA ndĩrĩ gũtũndũrĩra handũ iratũtwara ngoria kĩũria ũkĩmwĩra no kĩtũrakorwo tũkĩũrania nĩ kĩĩ gĩkĩmarekĩrire thĩinĩ wa SHA gĩtangĩrahotire kandi ĩno ya NHIF ĩtangĩrahotire gwĩka ningĩ angĩkorwo nĩ kuona maronie kandi ĩrĩa ya NHIF ndĩrarutaga wĩra ĩ mararegete kũmĩ boost nĩ kĩĩ ĩrute wĩra yo handũ ha kũrehe kandi ingĩ tũtaramenya nĩ ndũ ta rĩu SHA ithuĩ tũtiũĩ nĩ ndũ tũraigua SHA na SHI ithuĩ ona tũtiri twatarĩrio tũtiri tuona mũndũ wa gũtũtarĩria atwĩre nyamũ icio nĩ ndũ ũguo kĩrĩa mekĩte thirikari ĩno ĩkuo no gũtũgia ĩratũgia na etereire muthĩni wa kawaida ũcio tweragwo atĩ nĩ mama mboga na mama kĩ na boda boda acio nĩ gũthinirwo maraninirwo tondũ thirikari ĩno ndĩrarwa ngona ndĩrenda mũndũ wĩna hitirabu thĩinĩ wa mwĩrĩ wake nĩ tondũ andũ athuri arĩa twĩ nao na aciari arĩa twĩ nao aingĩ ao nĩ arwaru mũrimũ wa higo na angĩkorwo metereire mathondekwo nĩ SHA nĩ gũthika tũkũmathika nĩ getha thirikari ĩgĩikare ũguo ĩtarĩ na andũ arwaru tondũ ũguo nĩguo marorete twĩke aciari aitũ mathiĩ tũmeroreire nĩ tondũ wa mũbango wa SHA korwo thirikari mwamenya aciari aya nĩo matũciarĩte na nĩo mamũciarĩte akendia mũgũnda wake akaruta wĩra mũritũ nĩ getha we ũthome wacokia kandi ĩyo ya NHIF ũme boost nĩ getha ĩrũgame ta SHA ũguo mũrĩa ũguo SHA ĩkwenda kuga na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngaigua mwa mũrathime mũraru wakwa etagwo Ezekiel Mbũgua ne haha e Jude.